Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News, na angĩkorwo wĩ mũgeni, tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre. Na thengiũ rĩu mũini na mũthigari wa gakundi komũ na nowe Father Abraham na ngumo ndĩigana mwene nĩ atigĩte akomorithania ciongo cia andũ na Kenya hamwe na kũmathigithania na ndeto ici na iria arekereirie nenda-inĩ ciake. Samido akĩrekereria rwĩmbo rwake rwerũ rũrĩa rwĩna ndũmĩrĩri ya mwanya, mafans make makiuga rwĩmbo rũrũ nĩ special dedication kwĩ mũtumia wake wa mbũri Eddie Nderitu. Arĩa angĩ magĩtigwo me very convinced atĩ message ĩrĩa ĩ rwĩmbo-inĩ rũrũ, for sure, for sure, Samido must be singing for Gacheri Senator Karen Nyamu, even though Karen Nyamu thĩinĩ wa interview yake kũrĩa kwa Reke Ciume Nene nĩ aumbũrĩte atĩ Samido next song, rwĩmbo rwake rũrĩa agũkorwo akĩina rũgũkorwo rwĩ a hit, akiuga it is one of his song rũrĩa rũgũkorwo rwĩ her favorite song, gũkĩonekana hihi tarĩ we ũrakĩinĩrwo. Na thutha ũyũ Samido through kũhĩtũkĩra nenda ciake nĩ arekereirie chorus ya rwĩmbo rũrũ rwerũ, akĩina rwĩmbo rwĩna ndũmĩrĩri ya kuga, "Gaka nĩko kanyũmba gakwa, ingĩra na ndũgetigĩre, na kuma ũmũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Nimo." Gaka nĩko kanyũmba gakwa, ingĩra na ndũgetigĩre, gũkũ nĩ gwaku, hatirĩ nganja, na kuma ũmũthĩ we ũrĩtagwo nyina wa Nimo, hatirĩ nganja. Rwĩmbo rũrĩa rũtigĩte mwahũ wa team Eddie Nderitu na team Karen Nyamu magĩkomorania ciongo, o mũndũ agĩtigwo e very convinced atĩ Samido is talking to Eddie Nderitu akĩmũ welcome kanyũmba karĩa akĩrĩ kũu Europe, makiuga nĩamũmicĩte mũno. Gũkũ kũngĩ nakuo team Karen Nyamu makiuga Gaceri nĩanyitwo ũgeni officially nĩ Samido ta mũtumia wake. Na Samido arekereirie rwĩmbo rũrũ thutha wa Eddie Nderitu kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩ atiganĩirie Samido ona thutha wake gũkorwo akĩgeria kũmũherera mũno na kũmũthaitha agĩcoke na mũciĩ. Rĩu Samido agĩtua matua ma gũikara na Karen Nyamu na kuona mũciĩ na nyũmba yake ndĩkĩrĩ na mũtumia. Rĩu Samido nĩ akĩinĩte rwĩmbo rũrũ rũrĩ a special dedication, akĩinĩra Karen Nyamu akĩmũ welcome gwake mũciĩ, kuona nĩwe wakĩmũciarĩire mamu wao Wairimũ e wa mbere hĩndĩ ĩrĩa matakĩrĩ hamwe mũciĩ-inĩ. Samido akĩra Karen Nyamu kuma ũmũthĩ arĩtagwo nyina wa Nimo na e karibu mũno nyũmba gwake make mũciĩ. Rwĩmbo rũrĩa Senator Karen Nyamu augire nĩ hit na favorite yake kuma kwĩ Samido. Karen already said the next release will be a hit and her favorite. Fan ũyũ agĩtigwo e convinced atĩ Samido ainĩire Gaceri a special dedication to Karen Nyamu, akiuga kuma ũmũthĩ arĩtagwo nyina wa Nimo. Ũyũ nake akiuga he has invited Karen Nyamu officially into his house since things went south. Which explanation do you want to hear? Akiuga now that maũndũ ma Samido na Eddie Nderitu nĩ magĩthũkanire, Samido has now invited Karen Nyamu to his house officially nao kuona nĩwe mũtumia wake. Although mwahũ wa team Eddie Nderitu ndũkenete nĩ ndeto ici atĩ surely Samido huchoki kuumiza Eddie, malipo ni hapa hapa tu. Why don't you move on and keep it between the two of you? Ipo siku, team nothing but prayers. Akiuga Samido na Karen Nyamu should move on na maica mao na matige gũtinda makĩgwetagweta Eddie Nderitu na kũmũtanga ngoro, nĩ mareke aikare maica make na mũthenya ũmwe no agoka gũtũ surprise ithuĩ othe. Kikuyu Daily News, subscribe.